All schools to empower them, employing them. Itima ciambĩrĩirie kũũra igĩcokaga tũikarĩte kĩndũ ta thaa ithatũ tũkĩona mwaki nyũmba igũrũ. Marrying people in church who are gay, it will mean we are promoting that. That is what we say we are not promoting. Mutumia uria woragire muiritu wa university gukundikwo maisha na aciari kunegena makiuga ciana ciao nĩ irarutwo nguo cia thĩinĩ cukuru na waga guthutha wa muthuri kwambĩrĩria gũtũrĩka gĩthima kĩa maĩ mũtwe. Hatirĩ ũndũ ta nganja nene ya Bellevue Muiga Nyeri nĩ Bellevue Muiga Nyeri. Janene ya Bellevue Mombasa Road nĩ Bellevue Mombasa Road. Noyo nene ya mohoro rĩndiũ-inĩ ciothe nĩ kameme kayuka mũingĩ kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ twamũkagĩra kũgerera njambo ya cia frequency modulation na kuo kũraya na njambo ya cia mũciĩ ũgatwamũkĩra kũgerera miji mahinya cia network wireless network protocol ithimi-inĩ cia 802.11 EE na njĩtagwo Moses Kanyira. Igoti rimwe rĩa Naivasha riu nĩ rĩkundĩkĩte mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 36 kĩhokĩa maisha na nĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga mũrutwo wa university mĩaka 5 mĩhĩtũku. Cecilia wa Rũgũrũ Mũrĩithi anyitĩkanire na mahĩtia ma kũraga Susan Wanjirũ Kĩhiũ ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa wathomagĩra watho thutha wa gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo ya bĩbĩndege na mũthuri we. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonekanire ũthecangĩtwo na kahiũ na gũkorwo gĩtigwo kũndũ hakuhĩ na kwao ũitĩrĩirio maĩ mahiũ ũndũ ũmwe na kĩmĩko. Akĩrutwo itua rĩu mũcirithania Richard Mongo augĩte ikinya rĩu rĩgũkorwo rĩrĩ kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ marĩ na methugunda ta macio, akĩongerera kuga andũ nĩ mabataire gũthingatithia njĩra iria ciagĩrĩire harĩ kũng'ethanĩra na ndũgũ ya bĩbĩndege. Kũngĩ nakuo mwĩkũĩrwo gĩko-inĩ gĩa kũhũra na gũthũkangia ciĩga cia ũciari cia kamwana ga ũkũrũ wa mĩaka 10 nĩ arakinyire igoti-inĩ rĩa Nyeri kũrĩa maabitha ũthuthuria marahoire ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩa gwĩka ũthuthuria makĩria gĩko-inĩ kĩu. George Kariuki arakinyirio mbere ya mũcirithania Nelly Katuku na mahĩtia ma kũhũra na gũthũkangia ciĩga cia thiri cia kamwana gaka karĩa kwao mũciĩ-inĩ mwena wa Endarasha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa rĩu karathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nyeri. Kariuki nĩ mũciari mũreri wa kamwana gaka amũnyina ahikĩte nako na rĩu nĩ aikĩtio ngono kiumia kĩu kĩrathirire rĩu kũrĩa gũthiĩ na mbere kũhingũrĩrwo thitango makĩria. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Jet View mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos na thutha wa aciari a thukuru ũcio kũhithũkĩra cukuru ũcio makiuga ciana ciao nĩ irarutwo nguo cia thĩinĩ nĩ mũrutani mũnene. Aciari aya maugĩte ciana ciao irekĩra burana iria ciũĩkaine mũno ta jumpers makĩgeria kwĩgitĩra kumana na heho ĩrĩa thiĩte na mbere gwakĩrĩria mwena ũcio. Oho makauga jumpers icio nĩ iringaine na rangi wa burana cia thukuru na ũguo hatirĩ mahĩtia, na ciĩgiĩ nguo cia thĩinĩ aciari makauga gũtirĩ andũ merĩtwo kana gũtirĩ ciana ciagĩrĩire gũkorwo irĩ na uniform ihanaine na nguo cia thĩinĩ amu ona nguo icio cia thĩinĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩmenya nĩ cia rangi ũrĩkũ kana ihana atĩa. Nguo ya ndani sasa ya ndani ndio anataka angalia nguo kama hii msichana anatolewa. Hatuwezi taka mwalimu mwenye anatoa watoto nguo za ndani. Pukitasi za ndani. Kuinua uniform ya mtoto mpaka aona amevaa nini. Hiyo ni mzuri kweli. Sasa hivi kama kuna baridi namna hii, lazima mtoto atapatiwa uniform na apate kitu nyingine ya juu ya kumcover at least asikie joto. Mbona mwalimu aje amvue jacket ya navy blue na ile hali bado ni uniform ya shule? Wazazi wenyewe walikuja hapa jana, mwalimu mkuu aliwatusi. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglikani Jackson Ole Sapit
yahinyĩrĩirie mũrũgamo wa kanitha ũyũ wa Anglikani kuga ateti matikaheagwo kanya ga gũtheremia ũteti kanitha-inĩ. Athiĩte na mbere kuga atĩ mũkana ũyũ ũrongoreirie ateti othe hatarĩ mũthutũkanio. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St Andrews mwena wa Limuru, Sapita ũrĩtie ateti gwathĩkĩra kanitha na oho kũmenereria watho wa kuga ateti makoragwo makĩrũmĩrĩrwo kĩrĩa marahotha na kuga atĩ kũhotha nĩ kwĩrutĩra kwa mũndũ. Going to open up the pulpits to be the place where we do politics. If we have to meet Christians and greet, let us do it outside of the churches. So every worship hour, let it be a worship hour. So that what we hear that time is a word of God, not political rhetoric. And we are addressing all political divide, not one side or the other side, but we are saying all of them. Let us go to churches to worship. Oho Sapiti nĩ ugĩte angĩkorwo mũteti nĩ arenda gũteithia kanitha agĩrĩire gwĩka ũguo atakwĩyanĩrĩra. A sacred thing between you and your God. It's not something to be displayed. So whatever something is giving, do it secretly. It doesn't matter the amount, but do it secretly, knowing that the one you are giving is the one to appreciate you. But if it is for self-display, then that's why we are saying we are sorry because the church is not available for display.